kwendana na mundu uyu tukahikania ndire ndaingera into a serious relationship no ndana kidate ni date na mugaikara ni ndiciragia ngadiciragia ta mundurume andu mundurume ciragia na mweno mwe saveta kanitha for 7 years ndi haria mbere ndi guku mbere guku andu-ini ni hunjagia ni ndongoragia groups cia kanitha na andu makarigwa atiriri na okay ndingikiuga ati God mwega gutiri mundu 100% no andu aingi aria ndana associate nao ri manjuri na niguo wi mwega na niguo rorire andu na niguo tongoragia wega niki gitumaga ukonduri muthuri ka ni kwaga wagaga tugwethere ndanetherwo ndathire na ngihunjia pio rwahunjio nayo kaigua no ahunjia nduri mahutia tondu kigo kigo nae ni gya kuhutia after that ni twagithire kamucemanio na athuri a kanitha tukirianire hey Monica orwa ingerero nginya kari uko wena thina riu mutumia